Na andu maranjire riria Kimuri geikiria iratu ikuria kundu gugwitwo Gwatandai manjira na muturehagire tumaundu tou riria moikiria to ni tuigua ati Kimuri niguo iko giakanite mwaki nä andu marihanagia thiri. Karibu sana nä tabarä ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya å må thä tå kä arä ria å ndå wä giä thogora wa muturire thä-inä wa bå rå ri å yå tå roigire akwaria ndeto cia mbå mari na wa Kimuri University mekete twina ndagitari Stephen Gachie Tagaza University kuria ningi kuria Mata twina ndagitari Josiah kana Jothia Muthuriti Njeru Riara University na ningi ndagitari Dan Irungo maikori to twina marigitari haha ri ndeuritie atiriri koguo ni kuonania the big four is a mirage, is an idea, it will not succeed. Kava kihunyo honi yukana wanyita horo ucio thini wa university no ito coke we uria atiriri thiri wa mbeca itari kuria iri IMF tukaremwo ni conditions wero murihie muturihe na inyu muthukume kanyamu no ngora cukari mucere ucio maiko turerwo ri mucere ucio kuratuika ati ungirihwo tungirathukumire 100 billion shillings nimugutwira kaniguo kana tiguo ati commodities ira iratonyio guku na njira ya magendo no tuthondeke mbeca icio turenda guthii na nja ke tukinyukie hanini niguo tuyuria atiriri Michael aiko twari horo wa 5.1 trillion national debt twerekeire njira ya Greece Sri Lanka ujira Sri Lanka na itawo Sri Lanka mawite China 1.2 billion dollars koguo ni kindu bilioni 800 nikio mokire makioya port yao 99 years lease riu ngeuria atiriri mundu witu turauga ati thogora muturire ti mwega no twikore China ni goka yuge atiriri bilioni ile tumuhete ri SGR itagwo China SGR turokero rushine twikora ati the big four ati president agakinya 2022 agaria kurora kiganda akite gutiri na hega tu nike hau kale hari iguru the dear salary why are you not growing your salary why are you not growing all your friends are now grown up ukona fuel ona ena kihara ni uria agroire bread nake ni akorire pio na meat no salary no kamigini ka mundu haria meat akorite nginya kaina meat akorite agakura nginya kagia gata anyway ni tore Kimuri niguturania atiriri ati a big four just an idea ati hi haria maga succeed Jubilee ni o gwakatu nyumba cia borithi either housing magiaka tondu riu ni kwiria atiri mundu urenda gwaka nyumba ri migunda raithi ko niguo kugia na affordable housing so agikorwo hi thirikari nega thimo ri big four ni go succeed agikorwo kaba kihunyo honi na andu matirehe irio ndagitari ndiritu capacity ya bururi uyu gukinyaniria agenda icio inya cia president bururi uri na capacity even beyond gina makiria na ona tutegukomba mbia nyingi uguo ndagitari Gachie aroiga ni kuri na maundu maingi muno maheaga bururi uyu revenue thina witu munene no uria urerwo wa agenda number 5 ya corruption taru ugitua gwiciria horo wa contraband sugar tarari horo wa supergate na mucere indo iria tura import our agencies ithatu KRA KEBS na KPA Kenya Ports Authority agencies icio nicio cihokeirwo ni thirikari nigetha maensure undu wa mbere kindu giothe giatuika imported kiarehwo thiini wa bururi
nĩ gĩatuĩka taxed. Gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra, bũrũri ũkaga kuona kĩndũ. Ta rĩu ũguo tũragweta ũhoro wa the VAT 16%. 71 billion in terms of money, power, revenue, is a drop. Okay, it is still something. No rĩu twarĩha 71, it's not even, mũno makĩria ti ũhoro wa income, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ twa comply, is an act of compliance. Na nĩkĩo ndagĩtarĩ aroiga atĩrĩrĩ, it is something we can have conversation. Thirikari no yaranĩrie na IMF makiuge atĩrĩrĩ, compliance ĩno rĩ no ĩtuĩke less tightened, but it is not the value. It is not the value ya kĩrĩa tũra collect, the compliance. Rĩu tukeyũria atĩrĩrĩ, how are we complying at our local level thĩinĩ wa bũrũri? Nona mũcere ũcio rero packaging no ĩrekagĩrwo kũ? Ĩrekagĩrwo thĩinĩ wa port o kũu thĩinĩ inside. Gũtirĩ irony which is a greater irony than that. Niwe ũrateithĩrĩria. Rĩu the cartels iria talk about, they have ikũrĩtie mĩri inside the agencies iria ciagĩrĩirwo nĩ gũteithia bũrũri na nĩgetha generate revenue. DCI, mwanake ũcio ũretwo Kinoti, he's doing an excellent job. He's doing an excellent job. Tarĩu nĩ ũkuona kũrĩa maũndũ macio marathi maithũrĩtio rĩ, DCI is heavily involved. Tũngiuga atĩrĩrĩ, VAT nĩ njega, no gĩcunjĩ kĩrĩa tũkuona from VAT nĩ ritũrũ. Twenda kũnete income ya tax, tũrere where are the main tax revenue opportunities. Tarĩu rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa Turkana, ĩtũ tirenja maguta, kambuni ĩtagwo Africa Oil na nĩ part ya Turo, KRA ĩrametia 5.2 billion igoti. No makaiga atĩrĩrĩ, igoti rĩu rĩ tũtingĩrĩha nĩ inene, reke tũgĩe na conversation. Andũ arĩa mekire exploration ya maguta macio mathiĩte makaiga atĩrĩrĩ, makera KRA ithuĩ twahũthĩrire 150 billion exploration feasibility study. Exploration feasibility study. Ũngĩrora the world conventional standards, those figures are exaggerated. Thĩinĩ wa tax rĩ, he kĩndũ gĩtagwo tax avoidance na tax evasion. Tax evasion rĩ nĩ kwaga kũrĩha igoti, and it is a criminal offense. No nĩ kũrĩ tax avoidance. Tax avoidance rĩ nĩ kũrora nĩ kũrĩ na tũmĩanya, tũcĩra twa waru, tũcĩra thĩinĩ wa watho, tũcĩra twa nyama, tũcĩra ũngĩtĩkĩrio, na tũcĩra tũmwe tũgeragwo nĩ rĩrĩ, ũthiaga ũgakora andũ ma-exaggerataga expenditure. Ta rĩu kũngĩtuĩka atĩ nĩma na ti itherũ andũ acio mahũthire 150 billion gwĩka exploration, tũtingĩga before wambĩrĩrie kũmetia igoti, they first must recover that expenditure 150. Koguo rĩ, KRA marore nĩkũ? Ta rĩu nĩ ũkuona andũ arĩa makoragwo na manyũmba nĩ mambĩrĩrie kũrĩha igoti. But this is the question you ask yourself. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na income nene rĩ, tax structure itũ no ũrĩhaga mbeca iria nyingĩ, tiguo? Nĩkĩo rĩrĩa watho wathire mbunge ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrani 700 and above agĩrĩirwo nĩ gũtaxwo mũno. Rĩrĩa mbunge maririo nao na watho ũcio makĩeheria rĩ, andũ makĩhana ta marakara. Nĩ tondũ the thinking ya andũ nĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrani mbeca nyingĩ nĩ ataxwo mũno. It is not conventional. It is not conventional. No na informal sector, na it might not be popular. I don't know mage. It might not be popular. No ta rĩu rĩ, KRA ĩtondũ nĩyo, it is the agency ĩrĩa ĩrĩ na responsibility ya kuona ũrĩa thirikari ĩngĩgĩa na revenue through tax. Ũrathiĩ thĩinĩ wa customs, ũgathiĩ thĩinĩ wa domestic
taxis. All these cartels, turaria uhoro wacio. Inside these agencies, there are people who are playing games. Gũkũ thĩinĩ. Kũu thĩinĩ. Andĩkwo a cartels. Andĩkwo a cartels. Koguo maũndũ maya magĩũka kũbust ĩkĩ baroon. Wanjikũ na Waitherero rĩ arona atĩrĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩa na direct impact ya maguta. No nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ a big mũndũ The big boys. the big boys. Ucio nĩ arahota easily go compromise the agencies. Gũka kĩndũ gĩtagwo goodwill. Thĩinĩ wa tax regime na system ũngĩaga goodwill. Andũ maiguaga tarĩ gũtunywo maratunywo. Nĩ gũtunywo rũgamĩrwo hau. Ngwenda kũgweta O ndagĩka nyinyi ndĩrenda tũkorwo na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Gĩkunga. Gĩkunga nĩ akoretwo akĩaranĩria na andũ makĩmwĩra ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũmaikarĩire na ũrĩa maraigua na ũrĩa mangĩenda thirikari ĩno ĩkorwo ĩhana. Ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rwega Gĩkunga. Twĩre kuma Kiambu andũ marauga atĩa? Thank you studio. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, Nderitu wa Waihũra na Michael Njenga nĩ ndĩramũnyita wega biũ. Na o ta ũrĩa Akenya arĩa angĩ makoretwo magĩteta nĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambata, noguo na aikari a gũkũ kaunti ya Kiambu onao makoretwo makĩmaka na magakorwo hihi onao mataiganĩrĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere ũkĩambatagĩra. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũnyitanĩire na athuri matiganĩte. Mwena wakwa wa ũmotho ndĩna mũthuri ũrũgamĩrĩire Chambers of Commerce thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na mwena wakwa wa ũrĩo ndĩna mũthuri wa bata wĩtagwo Charles wa Arahũka. Na ngwambĩrĩria na mwena wakwa wa ũrĩo njũrie Charles wa Arahũka ngũrie hihi ngarama ya mũtũrĩre kũringana nawe gũkũ ũikaraga thĩinĩ wa wodi ĩno ũhana atĩa? Njuge mwana Gĩkunga, mũtũrĩre nĩ ũkoretwo ũthiĩte igũrũ mũno na andũ magakorwo makĩona ta marahinyĩrĩrĩka makĩria gũkĩra hau gabere. Na mũtũrĩre ũcio wathiĩ na igũrũ, ũhoro wa thitima gũthiĩ igũrũ, betũrũ gũthiĩ igũrũ, ũkona mwananchi wa kawaida nĩ ũraumia. Na no nyende kũria ona thirikari nĩmenye njĩra ingĩ cia gũcaria mbia, tondũ ũhoro wa kũigua mũgate nĩ wambatĩra, iria nĩ rĩambatĩra, na ningĩ tũgacoka tũkarora mũrĩmi ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ ona iria ndaragũrĩrwo na bei njega, no rĩa kinya matuka-inĩ nĩ rĩrendio na bei ĩ igũrũ, na rĩrendio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ gũthondeka, akorwo nĩ thitima thĩinĩ wa industries gũkorwo cihaicĩte, akorwo nĩ betũrũ kũhaica, tondũ transport na indo icio cikĩrehwo matuka-inĩ nĩ ciragĩa na goro. Koguo no njũrie thirikari ĩrore avenue ingĩ cia gũcaria mbia na iria ciagĩrĩire gũkĩra ici cia kũhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Na njuge ona thĩinĩ wa arĩa me thĩinĩ wa department ya finance ya bũrũri ũyũ nĩ mekwenda thĩinĩ wa economic planning mabange kaũndũ kega ge gũteithia mwananchi wa kawaida. Hihi tanacoka kũrĩ we gũkũria ũrĩa ũhotete kũ adopt mũtũrĩre waku na ngarama ya ũrĩa yũkĩte rĩ, andũ arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio makĩria nĩ ahũri a biacara kũringana na nĩ abatiĩ kũrĩha license, nĩ abatiĩ gũkorwo hihi gathitima karĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa kioski yake nĩ karathiĩ na mbere kwambatĩra na agakorwo akĩrĩha, na makĩria hihi mũndũ ũcio mũhũri wa biacara nowe hihi wetereirwo gwake athiĩ agatware mũtu ũcio wĩna goro. Na ũkĩrora ningĩ thirikari-inĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marerwo atĩ nĩ kũroka indo itarĩ njĩtĩkĩrie ikaingĩra thĩinĩ wa bũrũri, na ciingĩra thĩinĩ wa bũrũri igakorwo igĩthũkia biacara. Hihi no twambe ngũgeithie na wĩre mwĩroreri rĩtwa rĩa gũcokia twĩre atĩrĩrĩ, haca ngarama ya mũtũrĩre ĩhana atĩa harĩ mũhũri biacara? Okay, nĩ ngatho Gĩkunga, na mbere nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro, na njuge wa mbere ũtoguo ũroiga ũhoro wa maica gũthiĩ igũrũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mathiĩte na njĩra nene mũno, tondũ harĩa tũrambĩte gũterera ikinya nĩ hĩndĩ ĩno ũhoro wa election, gũcokera election, tondũ mwaka ũcio magoti marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoywo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ matioirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na effect iria ciokire nĩ gũkorwo atĩ KRA kana rũhonge rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩoya mbeca rũtioire mbeca kũringana na ũrĩa projection yao yahanaga, na wahũria biacara nĩ ũndũ wa ũrĩa kwahanire matiahotire gũthondeka mbeca, nao makĩremwo nĩ kũrĩha igoti ũrĩa kwagĩrĩire. Tuoka ithurano ciacokerwo
biacara ciothe igithie thi na nikionire riu kinya mwaka uyu budget ire irakorirwo riu igithomwo yathomwo irakorwo riu ina kinya irathie hakuhe trilioni 3 na thirikari ni expectaga ati ni gukorwo ikioya mbeca kuringana na ciagirire ni hote guthie na mbere nyambe njuge gikunga undu wa mbere the biggest teria mundu uria ukoragwo akihuthira mbeca nyingi muno ni thirikari na ria thirikari itekuhota kuririzi mbeca thiini wa bururi kana thiini wa county na biacara itikoragwo igithie wega to tukoragwo tukirirai na thirikari ituririzire mbeca na nui kahinda-ini kau gothe kuma last year thirikari iraka kuririzi mbeca mieri iri kana mieri 3 kana ona hakuhi mieri 6 that means biacara na ithuĩ andu mebangĩte horo wa biacara matiraruta kuringana na uria kwagĩrĩire koguo mundu uratuĩka affected ni mundu wa biacara na citizen ru wa bũrũri-inĩ ũyũ to nake ararira na biacara ithuĩ twaga no muhaka ithuĩ tumenye profit itu nĩ tuona koguo turongerera Wanjikũ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ nigetha niĩ nyambe nyone mbeca ciakwo nake Wanjikũ agathio na mbere akiriraga koguo hau niho twambĩte gukorwo twi affected muno na nĩ ndĩroria thirikari ciothe ya national na ya county government inyitane na honge iria irakorwo igika kana irakorwo ikidrive economy na makiria tau tungirora okorwo ni chamber okorwo ni uhoro wa KEPSA na andu ametagwo Kenya Association of Manufacturers andu mangiungana wega na thirikari imasupport ira magirire no tuhote gucokaniria na tuone ati garama ya bururi-ini uyu ya kana the cost of living handu ha guthii iguru ikorwo igithie thi to tungihota kunyitana gutiro tungihota guthii wega na mbere haya itanacoka kuri we hitoru ni ukuhuteirie hangi ukanjira ati kohoteka muturire no guthii na mbere hambagarĩ Charles warahuka we muthuri hihi kuringana na garama ya muturire uri thiete na mbere kuongerereka ri o adoptete atia ohotete atia gwibanga niguo tigirire no kurario no kuranyuo na nduraherithika uria gwikite gikunga ni maundu mamwe thiete ngirekagia maundu maria mataroneka me mabata tondu wa mbere mwana no mwaka ukĩambe mwe basic needs na basic needs ni muciĩ mwega umenye mwana waku ni ikara wega ni aria wega githomo na kio na uguo tondu mundu thikũ ici arabunja ngiri ukimibunja ikiraria ndeka 30 nduri na ngiri iyo kuona ukiingira mukawa kunywa gikombe gia cai ugakora ti uria kurari hau mbere na kuoguo no muhaka Wanjikũ ahinyiririke ona ningi hinyiririkaga na ni haria heragwo mundu arire na mwena wake ni riu ni ndirarira na mwena wakwa ngamenya kina gwakwa muciĩ riu ndingiamba kugura ngwamba kuhingia mabata maria meho maria magiriire na nikio turahoya na ngaiga wega muno ona uhoro uyu wa kuhurana na uhoro wa ndamathia ya ungumania ni ukwendwo ruonao makiria tondu iyo ni kiu ni kindu kimwe kiria gitumite garama ya mwananchi ikorwo igithie na iguru ni turaigua president akiuga kwina agenda inya na no cikwenda gubandwo na cigubandwo no Wanjikũ na njira ya kuga igoti kuona yo thirikari ni kwenda irore hindi iria igoti rirarutwo magerie nao rigatiga kwenda kuingira mihuko ya andu amwe na Wanjikũ guku agatiga akihinyiririka ngatho nyingĩ mũno gĩkunga tũgacokia ngatho nyingĩ mũno ngeithirie warahuka na he kaũndũ Charles warahuka auga ũndũ wĩgiĩ agenda iria inya Juthia he mũndũ ũrauga atĩrĩ David Waro akauga I'm very pessimistic on the big four agenda. If the basic need of a common mwananchi cannot be met, increase in prices of fuel will automatically lead to increase in cost of the essential commodity which affect mwananchi directly. The government has failed Wanjikũ because the problem of inflation on essential commodity keep on recurring every now and then. Akauga atĩrĩrĩ o nao maikarĩte kũrĩa mũciĩ makĩrorera rĩ makarigwo big four the big four agenda atĩ ici inya rĩ aikorwo nĩ muongerera maguta nĩ muongerera kĩndũ gĩgwĩtwo thitima industrialization ĩrĩa ĩgĩũkĩra just an idea thengio mũno bwana Njenga aria thici arĩ kana kĩambĩrĩria kĩa mwaka-inĩ he mũndũ anjĩrire rĩu ona tũrenda gũciĩta biggest four biggest four the big four the biggest four we akoragwo construction industry na arĩ na muoyo mũno na ngoro ya kũigua atĩrĩrĩ kĩoneki gĩkĩ rĩ no tũgĩtindatindĩkio na ithuĩ no rĩu kũringana na ũrĩa kũhana rĩ ithuĩ tũrĩ wananchi rĩ tũrĩ stakeholders thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na
hindi ya kioneki kia president giokire andu aingi ni makenyitire na makeigua ni magukungwira makeigua ati undu uyu ri ona ithu no twende gwika atia no twende kuhusika na no twende gutema itemi na no twende gukorwo ho na no twende yakinyanira ri ona ithu tugakorwo ho tugikungwira na tugicokia ngatho no riu kuringana na gacira karia turagera ri andu riu ni mambitie kuigua riu ni turate makinya ni turora no handu ini undu wa riu maundu maya riu marambia kwiyumiria na hindi ria andu mathie kuigua ta magukua ngoro ri ni moragwo ni hinya na uhoro uyu tutingiuga authoritative ro riu ati undu ucio ndugukinyanira undu ucio no ukinyanire na tuigua ati ithui turi Wanjiku na Njeri na Odhiambo ni twahihwo biu na ni twaigua riu ni twahinyiririka muno no kindu gikirika mundu rimwe ni aiguaga atiriri ni ndahuthira thakame yakwa handu hau ndahuthira thakame na riu ri ntanarikia njugi atiriri undu uyu ni tuguthie na mbere na gusupport ona uri thiini wa kanitha reke tuge atiriri uhoro uyu hutitie ni ndoigua twagaya mucere twauga nginya mwana uria waciarwo muthi kilo 2 riria kameria magego nicio akaria cia mucere no riu turauga atiriri ni undu wa maundu maria me bururi-ini ri itondu kuri maundu maria prevailing tariu andu a biashara ungimathikiriria muno magukwira atiriri kuma hindi ya budget yathomirwo ri flow ya mbeca ndikoretwo kuo muno ni gukoretwo no ritu and that is the reality andu a biashara ni magukwira uguo no riu itua ndariria riho ni atiriri gugikinya mweri 1 September ri maguta ni mahaica na riu mahaica ri maundu maya mothe big four tugire atiriri ni ituikite tide no horo wa energy ri ni sector imwe very sensitive na koguo uhoro wa gukinyaniria big four ri ni ugutuika affected na andu ni makorwo ni hinya ni undu wa kuigua atiriri cost ya living ni athi iguru koguo ni ndi mwana nchire ndigukorwo ndi na gikeno kiu na ndigukorwo ndi proud ati ni tugukinyariria maundu maya twerirwo mana na undu mwe twagwo ni kurora ri ona tukiuga IMF mena conditions iri undu mwe wareicirwo na no mwaka tuyurie uhoro waguo ri tungihota kwaga gute mbeca atia itondu thina ti kuheo mbeca thina ni uria tuhuthagira mbeca icio cioka bururi-ini cokera hau ringi ati thina ti kuheo mbeca ici thina ni uria wastage na inefficiency thina ni uria tucihuthagira mbeca ri thina ti kugira na gwikira na kuneo ni ciakinya moko-ini maitu ri mukuhuthira atia mahoro maria igeraga ikagwa na ikora ri na gugatuika ni ciora ri hau niho thina uri munene muno hau no IMF yoragia kiuri na riu hau ri noho ona riu tutikwenda tutigire IMF ni tukwenda mundu aikaragia akiuragia atiriri mbeca ici to ni ciukaga o hindi ri na riu uhoro wa corruption ri uthiete ugathie nginya tukarigwa atiriri riu rucio naguo tukirari niki kingi tugeka atia tariu andu a mucere amwe ari na umenye tariu mucere thiini wa the former Central Province noyo mucere noguo wathire through transformation successful no gituika wa kurehera andu mbeca indo ici ingi ciothe iri magwo ni ikoragwo na mathina no mucere andu ni marimaga na makendia na makionera na makionera mbeca riu tuiguite ati mucere no akinya na makonia milioni na riu macio ni maria tuwi uturaga ukaga uguo uturaga ona riu turauga no gokora uturaga ukaga uguo kana hari ungi tutekite atia tutaramenya kana tukiaria thaici no uraingira na riu tugi atiriri ni twakiongerera na ni twagia na 71 billion mwaka mugima kuma maguta-ini no riu nake Wanjiku ri ruo ruria kuigua ri it is more than that itondu riu ni aguthinika muno angika adjust muturire wake na nikio aigua muthuri ucio kwaragia uria wari MC wa Gikuyu akiuga ati arahuka mundu ararira naki na mwena wake itondu riu ni gugithukire mundu araikio agaikio ri ongi riu at the end of the day ri turita wananchi ya Kenya ri no tukwihokana ni tugutanya atiriri
thirikari harĩ kaũndũ ĩgwĩka nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩu no at the same time rĩ Wanjikũ nĩ arenda akorwo akĩigua atĩrĩrĩ niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndahucikire na nĩ ndatemire itemi na ndiathithinire mũno makĩria ũkĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthithina nĩguo bũrũri ũyũ rĩ tũkue tũrĩ ithuothe na andũ acio othe mahũthĩkaga na cartels icio tondũ ikĩrĩ nyingĩ rĩ no mwaka tũgĩe na ũrĩa tũgũkinyĩra na tũcidismantle tondũ ciaikara ũguo ciraikara rĩ rũciũ kaigua nĩ kĩndũ kĩngĩ rũciũ rũu rũngĩ igua nĩ kĩndũ kĩngĩ na gũtirĩ mbeca njũru ta iria ikoragwo irĩ underground tondũ ũngĩhota kũmenya ona nĩ cigana ndũngĩhota kũmenya rĩu icio tũrerwo atĩ mũcere rĩ we don't know kana kũrĩ ũngĩ ũgereire handũ hangĩ so at the end of the day rĩ no mwaka tũgĩe na njĩra njega na institutions ikorwo irĩ accountable na mũndũ aheo wĩra rĩ aũrute na wĩigĩrĩrĩku Wadaga kuongerera ukiongerera ndagĩtarĩ kuongerera ũrĩa mũthuri arauga ũrĩa maigua kũrĩtie sorry bwana Nderito they predict within degrees of confidence no predict there will not be September 1st you know predict ora predict ukauga maguta matikuongererwo no tukomagora 120 most likely thirikari yata kwa roll on the IMF demand that's my prediction you get but ono ke predictagali nake mundu gwitwo Rotich aratuma marwa arauga atiriri we would like to assure you aratuma an assurance note aratumira IMF toni marauririe nicio cietagwo promissory notes aratumira assurance note aramera we would like the government of Kenya would like to assure you ati maundu maria tweranĩire ati nĩ tukongerera 16% VAT magutaine nĩ gũgwĩkĩka ũguo because the foreign ya co-implement miate in the next 6 months tugakorwo together billion ingi 5 cia kuheana mutu ungi subsidized tugakorwo together billion ingi 5 cia kuheana shukari cia kuheana iria so what is the net effect in the long run they had a big four and you call it your big four big four is a very good vision no ne deoria negether big four ituike operationalized today near significant players one food security president in a control the county todo agriculture is devolved no grora hari uria counties Kenya their integrated development plan lay gutire hadu dire igwa county ileta na negetha magena linkage because every time we make a plan lay ni weda akorink na kedo na nikio igwa makigwata kaige vision 2030 vision 2030 ya UN Africa AU 2060 agenda no grora hari nyingire hatire onemwe I start to be corrected methodite mucemanio malink their plan ito mabangite mbere their big four ciukite agriculture era drive on counties ni makinya mariko mekirite nigetha matuacue ni mara work on food security kuraurire mbura ni county igana iyo ni mbura igana iraurire kuo nigetha mauge mwaka kuraurire mbura igana o and it is our target ni tuka harvest my 30% of that tuthie hari kindu number 2 health president in a control significantly almost 70% net devolved show me one county kana governor ola uhoro wa universal health ti okorwo na kadi ya NHIF tono ko na kadi no agithie facility gutire dawa gutire dagitari ndogi admito so kadi ile minaga it will remain just a card just that koguo those two president in a control ya how ako implement food security na universal health number 3 to the manufacturing thirikari urege kana utweka enabler to dege kihigura iwada one of the factor na dagitari neuga factor is production mwene energy and one of the cost of energy the United decision ne yugite wa higura kiwanda uriraga eno niguo ririhaga unit imwe ya thitima
nigetha attract kana tax regime. Tax regime nä mo nä korwo akerwo maybe recoup in 5 years time. Kĩndũ maybe big four ĩgĩ contribute nĩ housing, nacio tuongerera VAT gwaka units icio tũraka ĩgũkorwo ĩrĩ goro mũno, koguo ĩkũ affect kinya other maũndũ marĩa mangĩ ma uchumi. For me, big four is a good vision. Umanukia vyo. Big vision, no toria ũrũmaga irio rĩingĩ ũkĩra ũrĩa ũngĩtanuka. Tareke njongere ndagĩka ĩmwe. O hanini ndĩa tũikĩrie nĩguo tuone cia gũtũrĩha. Tuohe kĩmenyithia kĩa wonjoria tũcoke kahinda gatarĩ kũnene nĩ tabarĩra ya Kimuri tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre.